Yo, Mr. Boy. Wĩ mwega mũthikĩrĩria na mwĩroreri wa Mĩaki na Mĩmbi TV, ngwĩraga haha nĩho mũciĩ wĩigue wĩ mũciĩ. Rĩu mũthenya wa ira thutha wa Bahati's Empire gũkĩrekererio, akenya nĩ magĩkenete mũno na haswa nĩ team Karenzo kana team Karen Nyamu. O ta ũrĩa ngĩkwĩraga kaingĩ nĩ kũrĩ timu igĩrĩ, team Idi Nothing But Prayer na team Karenzo. Rĩu akenya nĩ magĩkenete kana team Karenzo nĩ magĩkenete mũno, ũũ nĩ thutha wa Karen Nyamu o hamwe na mwendwa wake Samidoh gũkorwo involved thenema-inĩ ĩyo ĩrĩa ĩragĩtwo The Bahati's Empire, na thenema ĩrĩa ĩgĩcangĩirwo na njĩra nene mũno to Kenya tu o nginyagia East Africa, na ndĩraigua rĩu nginya thĩ cia na nja nĩ cira request mũno video ĩyo gũgĩkorwo ĩgĩthakwo bũrũri-inĩ wao. Rĩu mawoni ma andũ nĩ ngũrani mũno, angĩ makĩihũrĩtwo nĩ gĩkeno mũno, ũũ nĩ thutha wao kuona team Karen makĩrĩ mwena ũrĩa makĩwakilisha wega mũno, na arĩa maragĩbitĩra wega mũno thenema-inĩ ĩyo tondũ ũngĩkĩona Karenzo nĩ mũkenu mũno, o harĩa rĩu Samidoh arakĩonekanire kidogo makĩheo mawaidha harĩa nĩ Diana Bahati, no Samidoh gathura gake kidogo ndaragĩkenerera mũno tondũ Diana arakorirwo akĩhutĩrĩria about ye gũkorwo akĩ involve nĩ Bahati kana Bahati kidogo agagĩkorwo nĩ aragĩthiĩ na njĩra cia kando ya mpango wa kando kidogo, no Bahati kana Diana ndaragĩkorwo agĩkenerera ũndũ ũcio. Samidoh aragĩkorwo ndanakena na ndeereti ĩyo wega, no rĩu reke ngũthomere mawoni ma andũ maũndũ matigakiume kanua-inĩ gakwa. Tũrona ta Grace Mbũgua arauga atĩrĩrĩ, me as team Karenzo I'm so happy. Nduta akauga atĩrĩrĩ, kwa hii picha hamacha hata kidogo nĩyo ndakiuga ndereti ndĩragĩtwarana wega. Precious Media akauga atĩrĩrĩ, mimi kama team Gacheri I'm so happy no matter what ona gwagĩthiĩ atĩa ĩni. Hena ũngĩ ũramwĩra atĩrĩrĩ, Eliza akauga nyamũ auga araihie nginyagia kiko agĩthikĩrĩria ũhoro ũcio. No mawoni ma ngwĩraga matikĩagaga wa kuga. Hena ũngĩ ũrauga haha atĩrĩrĩ, kwa sasa kwa sahi Samidoh ako likizo ya mwezi mzima, alisema hii mwezi yote June anaenda likizo Maĩ Mahiũ. Ehe, kwĩna Ann Kĩrago akauga atĩrĩrĩ, Mary Waheze na nyamũ ni viatumishi. No mawoni ngũrani ngwĩraga mafans matiagaga wa gũkiuga rĩu nĩ thutha ya video ĩno ya The Bahatis ĩrĩa ĩragĩthiĩ wega mũno mtandao-inĩ gũkĩrekererio. Woni waku nĩ ũrĩkũ kumana na team Karen na team Edday Nderitu magĩcemania makĩgũthana mĩtwe o kuma Mĩaki na Mĩmbi TV. Ngwĩraga nĩho mũciĩ wĩigue wĩ mũciĩ, tũgĩcemania ihinda rĩu rĩngĩ rĩũkĩte.